ukeyanika ri ureyanika kora athi guthinjwo ati makione ha giciri ati giciri kina goro giki giciri ngai mwega wimbo tangiri waita ondo bako geitheka. Good morning ciana urona hana atia we ondo bako geitheka ugo gacoka ukanjia maundu atha ici riu ri ni no nguthekereire kuyana te muthe we urona hana atia no kugeithania yora deoni niki kiuru mzai nawe ukiambi ukingeitheke katerere ni na gutiro ndegete no we urona hana atia yana atia mzai twari uhoro wa ma gitangari kia burana ri gitangari kia burana ri meguthane ndakena kuri rakorwo na mianya i burana yagira ya mianya rokira ku uri kanwa microphone ni tuta wira gitangari kia burana gitanga reke ngwire ndakwirira atiriri mbori wandore mbori nore ndotuika mbori ni ugutuika gitangari kia no menya mundu urekira gitangari kia burana na ti undu wa kwaga atuikaga gitangari kiriku rau ni horo waku ake na kiate kwira na ngando angaraga makuo na matu urocio ndahingira handu riku wangu ciakwa amen ukamenya ndi muguriki wakati inge kagwa toro wangu ciaku muthenya ucio ukamenya ndi muguruki ingegacokera igwe finally gutire hindi ukari horo wangu ciakwa ndirakeria riu gwari ungi ni ati ungi utigetie aikoni ugwikira nguo ukeyanika ri ureyanika kora athi guthinjwo ati makione ha giciri ati giciri kina goro giki giciri ha ho egera weine ha ugitinirio ha ho guo regera ha ho utari batoro buciri katore ki horo to ndrenda gukugeithia uratoro buciri no waigo horo wa nguo ciakwa ndikaria renge tigane ndekero ndiraria no ngikaria reke ngwire o maitu kang'ethe ni ndikaria horo wa nguo ciaku ringi ndio ndara juraga kiaga na gatore kutithio tutigiragio gwikira uri tukwendai tutiohagwo cuka eyo no ngikira jeans kanitha ni ngoro ya mundu no uria ngukwira atiriri ndukineanaga ngoro yo gucokeria ngatho ni ngucokeria ngatho to ni waiga riria ukari horo uria ndihumbe ukamya ndi muguruki na ni ndehete ndauga o maitu kang'ethe kamenya uguo you can't have a person who is like useless and they're meeting other people and just like a useless. This has money. No, but in future you will never talk about my clothing. The Cobadogo, something of 25 shillings you can acquire. And you come in now like you are going to meet cows. Nemo futo no nemo futo kura neno getangari nekie mundu atarona ngenda kuona mundu ina urenda kuona inyo maitho makure aikorwo ni uhengagwo kinya ni microphone hakuyurumere furana nekie murorani we kondo mundu atangega kuona ona ata Reinya na deka mirongo itatu na kanya karibu sana no ni twarekanira no ni ugacokera ukamenya ndi muguruki ria ngagwe tohoro wa nguo ciaku thank you ukamenya ndi mugo thank you ne tha cigana Reinya na pole 1959 ndare hikani hawete mbere hari na gisupu kiariho urenda muoneta hindi ngina ikuru ndage kuri no ndamenyire ndamumenyire no ukurite we na niĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngereire rĩ ndĩ mũkũrũ ũrĩa ndĩreyonire nderingithania nake ndĩ mũkũrũ rĩu etemere kwanyu ongo nĩ kũu rĩ kũu ndigĩ kũĩ mũno tondũ gũtuĩkanio harĩa thũgũnũ-i na magũrũ no na wĩ thũgũnũ-i hiũka ũkĩra ũguo kana ũcoke o rĩrĩ ũcoke gũkũ pipeline bas harĩa junction ũtuĩkanie werũ wa mũtaita watuĩkanie werũ wa mũtaita rĩ ndũkuneka guoko gũkũ kũroretera kũrĩa gũgwĩtwanga kũ mĩtĩ mĩingĩ wathiĩ biũ muze wa Nyamagera hetuka
die hau no kuringira rwe wa kirimu hau niho ndabatithĩirio hau no habatithĩirio rwe rũu ndiende mubatithie warindirwo rwe rũu ndĩrekuonia mbica ngoro yakwa ĩna thayũ kuma maĩ maruo marĩa ũrĩa marĩ nĩkĩ ndũkũ njũĩ nyingĩ rĩ maĩ nĩ matune aca kũu rĩ maĩ marĩ kĩburaũni ũguo na ngĩkĩrindwo maĩ-inĩ macio ndĩ mũyuthi kũrĩa ndĩ mũ junior youth narĩkia 8 kũrĩa Full Gospel Churches of Kenya Masto 8 ĩno rĩ nĩwe warĩkirie rĩ weka karondo ebe tondũ no nginya tũkĩmenyane reke mũciba mwaka ũyũ rĩ mwaka ũrĩa andũ makorwo makĩmenyana wega let me know you I know you yes tondũ hena rĩrĩ hena maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere reke menyaga mũndũ ĩmenyaga mũndũ ũmenyaga mũndũ ũrĩa ahana ndũngĩkĩyanĩka mĩaka ithuĩ nyarari tũtiyanĩkaga mĩaka ona tigana na mĩaka rĩu waciarĩirwo kũu aca we rĩu nĩwenda ona ndũkeyandĩke we nĩ ngũkwĩra harĩa ũtekwĩyandĩka waciarĩirwo gũciarwo gũtikĩ na thĩna niĩ ndaciarĩirwo kũrĩa Uasin Gishu kũndũ gwĩtagwo Eldoreti aciari akwa magĩthama rĩu magĩthiĩ kũrĩa Kĩambogo Nyaikuru na rĩu gĩtũmi kĩa mathame rĩ moke gũkũ gwa Nyaikuru Kĩambogo rĩ mathamire nĩkĩ ũkĩigua gwetha nyeki nduru koguo kũu kwĩna nyeki aca gwetha kũndũ mangĩ korwo na umithio wa biacara na kũrĩma ningĩ nĩ magĩcapa wĩra na niĩ ndikĩna problem thoko no ipacitwo ĩconjo mũno ngauma mũciĩ kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ nĩkuo we waciarĩirwo apana waciarĩirwo kũ apana ingĩgũtaria kũrĩa ndaciarĩirwo rĩ nĩkũ ũkwendaga o ndĩyanĩke ndũrenda kuga nĩ ndaheanĩte rũgano haha ruothe ũrĩa thiũrũkĩte no gĩcu kĩhumo haca gũciarĩrwo rĩ nona kũrĩa Thamburu he gwĩndũ gwĩtagwo gatagatĩ wa Thamburu na Ndondo kuri nyumba ya mũndũ na Ndondo gũtikũndũ andũ matangĩagĩthie hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na problem gatagatĩ wa Thamburu na Ndondo twarĩ na mũthuri wetagwo Legangimzia acio nĩo matũhete mũgũrũ ũikaro Legangimzia na njĩra nguhĩ we ona kara yaku ndakuona ũguo rangi waku rĩ nĩ ndagĩkĩra mũkonde harĩa waumĩte gũkiuma rĩ haca rĩu aciari makiuma rĩ maumĩte rĩu nĩ mĩena ĩno na kũu nĩ gũthiĩ mathire gwetha ũikaro maumĩte haha wahĩtũka haha mũkũrũ-inĩ haha Nyeri County kaĩ wĩ waku rĩu we no rĩu mangi mũkũrũ-inĩ rĩ nao aciari ao rĩ matiarĩ a mũkũrũ-inĩ marĩa kũ maumĩte haha hetagwo Gatagia rĩu ũngĩtua kuga nao rĩu ti a kũu ũngĩtua kuga rĩu we wĩ ũ Kihenjo kuma kũ ĩthũgũnũi rĩu no njugire harĩa ndĩ ingiuga nĩ kũrĩhia rũgano rũu rĩ tũtingĩrĩkia mĩtambo-inĩ ya kameme ndaigua ta wĩ na rwendo kiugo gwa kiugo thiĩ ũgĩkaga atĩ rĩu no nginya mũkorwo na maũndũ mau mũno ĩni na gwĩkĩra nguo ndune kuma iratũ lipstick ndwara thamba ngũ ciothe ngoka ndĩ mũtune no nĩ inyuĩ mwagĩrĩire andũ othe nginya we ũthime gathuti kega na cati ndune ya gĩkomba ndogo gatune ngona thuti nĩ ũkũnengera wacokia ciũria kwĩna andũ mena mathĩna no thĩna ndũthi maũndũ matithiraga thĩna ndũthiraga tarĩu marita marĩa tũrutĩte andũ mathĩna-inĩ rĩ no tondũ nawe ũgĩ waku nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie rĩ etũri icio irĩ cigana ũna na kwanja ũmenya ndirĩhagia free of charge ũrĩa na Dr. Maina ũgatũma mathĩna na wakiri Mbũrũ wa Macũa ũguo bũrĩ thank you professor hena mũndũ wĩna Joramu ũyũ erũraya Joramu erũraya nĩ tũramaka mũno professor tondũ gwitũ he mũheshimiwa ũrarumana biũ ũrĩa ekwenda mbere ya ciana na mũingĩ nĩkĩ kĩũru nake hihi professor he mũheshimiwa ũrarumana mbere ya ciana na andũ agima na ararumana ũrĩa ekwenda rĩu kĩũria aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru nake hihi ti mũũgĩ we mũndũ wĩna ũũgĩ rĩ
ndangĩruta wĩra mũthemba ũcio. Charity wa Kasarani. Charity ena thĩna nake. Muthuri wakwa auma wĩra last Friday. Ndokire muciĩ. Nderirwo nĩ mũno na mũtumia ũngĩ makuĩte ngathĩti. Na nginya Mande noguo aracokire. Na Mande nĩguo aracokire. Aracokire Mande. Ndahere. Ũhoro ũcio hihi Mande. Na ndahe ũhoro ũcio. Ndamuheire ũhoro ũcio. Hihi marĩ kũ? Ĩyo no anga semina. Angĩkorwo nĩ makuĩte ngathĩti na tũmaratathi tũngĩ ũguo, ũcoke ĩyo nĩ semina. Ĩyo nĩ semina. Semina. Ndere mũtumia. Kucia nĩ semina. Wangi waku makĩra ngobu. Wangi waku gũkũ nĩ kwanyu kĩra ngobu. Wangi thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Mũtumia wakwa nĩ mũhonoku biũ. Hingo ciothe ndoka mũciĩ njĩragwo kanitha. Angĩkainũka nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Gwĩka atĩa professor na nĩ ndĩrenda tũkoragwo hamwe mathaa maingĩ. Thamĩrai hakuhĩ na kanitha. Yes. It's okay. You might know. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.